Amukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere na nietagwo muthoni wa Keromba. Hallelujah. Ohana rere nona mukimo arere. Ohana mukimo arere. Mukimo ina waru. Ndongeba kuraka rwimbo ru ruthire. Oh. Asa tiga na rwimbo. Ohana rere abotiga na rwimbo. Ohana rere. Nora uhana mukimo wena waru marenge maikitio kwa ubari na we na njahi. Nona rangi wa njahi. Tumikara tutori tuona rangi wa njahi. Na waru cire cina tumarenge. Cina tumarenge ogua. Na hena tuboco toni. Aka kawairimu. Riu na njahi. Njahi nona ni karangi gako kuhura. Na gakendi ngoini. Ndarathira muthenya uyu ni muthenya murathime. Riu cokera ringi gutaria. Ngoma engiuka kuhura. Ndok no hocio ni horo wa ma. Gutiagaga. Gutire hindu gathi gutherema. Wage mundu. Gutherema kinyete ngari maguta. Ekahorera Thika Road. Tutigucuria. Icio cia mugendi. Icio ngoma icio iratugia ni nie ndera we. Iratugia. Citigugiria tutherema ni nie ndera we. Yana mukurugucu. Mufuto wagire. Hey, Really? Ana safasi ya mukurugucu na kabitruti haha mwena. Ni dina kuruma oguo na. Ora no. Safasi ya brown etare ndukanie. Na alafu kaiyerera kabitruti kaonure haria kwa ubari. Ona recipe. Ogathio recipe yore. Irionekana. Constipation too. Wena thank you. Ora turege ikara tutikoria. Tugeikare guo. Tukoria tondo guo citu reke tugandane hasa. Cia utie cia kuikora cie citu. Roka yaka kamukurugucu kega. Na no ame ore ndakwiro hana. Kamukimo. No na irio cia unduire kamukimo kega oguo. Cia thayo mutumia. Gakamizi kwanja kae kona riri. No oguo hana riu kamukimo karangi oguo hana. Haho uri gathondekerwo tufuka. Oromo. No eri. Oyaraga shabashi ka brown ngano ya guthio itare ndukanie. Tiga kwari horo wa nguo cia. Kwa bari ogaikirio ka beetroot. Niĩ ndirari horo wa nguo. Ora no hia thati. Ka beetroot ka kamija. Nyumba kaka mijo hau. No ri wathie buffet ugathi wekire ni tindo ciothe nginya salad nginya matunda. Riu we oya kahiga kamwe ka beetroot. Wenda kuga atiriri. Iguru wa shabashi ya brown ri. Uige melon. Ogo hiana. Tutigo kioria. Tono tukuga atiriri. Tokigua ciraria ri. Areke twehenya. At least yo mothe no wamenya ticio ciaragia. Timo kimoraria. Tabaga muthuri moge muno. Ona ndogakua. Kuhega. Wamenya tigua ciaragia. Yes. Ni Kameme. Bas. Koguo ndamenya mothe. Tuigwe gatheti kana ni radio mothe. Now, how are you? I am fine, thank you. Yes. And the joy of the Lord is my strength. Yes. How are you yourself? I'm fine. And the joy of my Lord is that. And the joy of the Lord is your strength. Pardon? And the joy was the blind. And the joy of the Lord is my strength. My strength. And the joy of my Lord was the the message is hope. Otherwise, so good, so nice. So nice. We are top. Twerega ineri. Ira. Utiro totongethera gacogo tu. That's it. Korona matangatho. Wewe ngigwita wa kanyugi. Turakiora no muno. Maira. Thabo wanja macio mathaa mothe. Wewe ngigwita kanyugi. Ona yora baka. Twerega ineri. Wahinyoni hindi arerera. Oinde wahinyoni arerera ri. Uge abutwa tuke twekaga matangatho. Baba. Maundu matiganite. Nitukiiganire haha. Reke tuiganire haha. No we ukihiana atia? Ni ndi sawa sawa. Kwanyu ni kwega. Uthogoro itwe chonjo. Our son nona niwe riu wikuria. Son, the son of our Rothiomi.
Aticho kana kore kwa CJ kore gwethoi. Tuona ya maundu megoikara. Kore Supreme Court. No ne baba itu akore gwetagwa Kipia. Tuona ari kone ndaheirwo wira ucio guthurima andu. Ne ungiahitukia. Ngamuria we. Ne wito matunahea. Fred Gatia. Wakiri Fred Gatia. Ndimuria kiuria kia mbere. Tajira atiriri. Cira wakuna na kuguru. Kore agicagi tariki 19 1966 okotigwa cifo watuire ciro ciake na turamwendithĩria all the best nĩ aikaria kũrĩa Laikipia arĩa othe tũkĩendete ciana citũ rĩu nĩ mwanake witũ rĩu ũyũ nĩ mũthuri witũ rĩu no nginya tũbuatĩrĩre tũigue ũrĩa aracokia ciũria ndagacokie ta mũthee ũrĩa ũroigaga we ndarĩrire wana ũcio ndarutire aciarwo rĩu ũcio rĩ ũcio nĩ ndarigwo nĩ wamwĩtĩte hau nĩtagwo democracy tũ nĩ ũkũmũria atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tondũ nĩ twarĩrire rĩ no watũgũthire Toiga all the best to Wakiri Fred Gatia na to yes kwa nyuko hiana wito gweconjo wito ti handu hana thina wito ona ni ta irathimo tondu rucini ri mundu gwetagwo Matthew Hibita ni orire na gitiga family yake haya nikukwiraga na tiga family yake bisi ni ndogo na ngakwira ati ona ungigatigwo ati no atigwo na mwana kana ciana ciaku weta thungata mwana na yakukura taro ciana ciaku wega ciorore wega ona githe giathie okora we chonjo sikio bora otokora na kionetio ngangambute ni mutumia uyu anakiuma ni ithuĩ nĩ twaikagia nĩ ndaririkana agĩthiĩ na mũtumia tiga no rĩmwe ndaigire makĩrerania kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ na makĩrũa kaharo harĩ kanini na ngĩguthũka kuo na ndingĩria nyũmba ndathire ndirica-inĩ ngĩmwĩra wacha polisi wanakuja ngĩmwĩra wacha magĩtiga haro tiga nĩ kaharo ta kau rĩ nĩ ũthondekaga kwene niĩ gũtirĩ mũciĩ ũkora ndĩroreire ũguo tiga waku waku ndino menyo maiko nĩ imerire rĩu Matthew Hibita kiumbira kabagi yake ũguo agĩtigana harĩa kĩenderia kamũgũnda arenga ũguo kirenga ũguo na kaino ni mwethi mũgũri na ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kirenga kamũgũnda ũguo akĩendia kĩrambeca mũndũ akiumbira ecirwo nĩ gũtangwo ngĩona nĩ ũkũgũrũkĩra nyũmba ũkiumaga rĩu rũcinĩ thaa 11 rĩ nĩguo tũnjiguire makiuga mbu mutumia akiuga mbu thutha wa mĩaka igana rũbaũ mutumia akiuga mbu 20 years haya nĩ acoka rĩu mutumia ndaramenya kana nĩ gũkena kana nĩ kũrĩra no araikia kiugo gĩũke tu kana ũcoke kũu ũrarĩ nĩguo aramwĩra rĩu niĩ ndaigua nũ nĩ Hibita woka rĩ ona ngĩgwĩthamba wega kũharũkia makui ihenya ũguo nĩkuona njoiga ndũgakue na ndũngĩoga wekĩra wana hau marigũ-inĩ ũimĩra ndũkahetũkwo ũguo nĩguo magoka majangu acoka nĩguo magoka ĩni rĩu oigua nĩe arũka Matthew Hibita atĩ nĩ aroneka hau mũrango-inĩ kwaria mararia ũguo wethiĩ ona ndarĩ aronana na mũka wega nĩ niĩ ndĩmuonire ũguo mũka nĩ aramũmenya no ndauma cua nĩwe akĩrau nĩwe wega ndamwĩra ũyũ akĩrĩ Hibita ciana rĩ rĩu itikĩrĩ ng'ima na ciana matiakĩgĩire nginya ciana mauma manjia kuga we mami nikĩoragia na mũthuri na mũgeni itigana mũgeni ũyũ we citigĩte mwena nĩkĩũrenda arabu rĩrĩ akĩmunyũka magego mothe athiĩte me mothe ndarĩ rĩu na magego ndarĩ magego mothe nginya kamburu nginya kĩ tondũ ndĩmwĩrire athamie kanua hakikishe tama kadena ige ciana itiramũmenya no mamu akagĩria kũmwĩra ũũ nĩ thoguo no we nĩ ũramũmenya niĩ ndakĩmũmenya Hibita tondũ arĩ nginya mũkarare haho arĩ mũkarare no ndĩmuonire wega mũno rĩu ĩ mami atua kwĩra ciana ũũ nĩwe baba marega niĩ ndauga atĩrĩ cira ũgũtua ta cira niĩ ndahũra thimũ guoka athuri arĩ hau ũguo nawe mũthuri wa gatatũ twauga kamũira athiĩte wĩra rĩ
Kamwira thiete wira reke ndekie ciro riku. Uracabithia thuri. Kumacabithia kana kumateithia? Kumateithia. Sorry ne kumateithia. Ni akire kumateithia. Kamwira thiete wira ri. Ngorete wakirumba kuria ri. Ndweke nine gacira gaka. Ndige oka wega. Tondu ona goko gutire na maundu maingi. Na ne kiricira ni riri. Ciana cietekio niwe baba wao. Simu yamuke oria thire. Ithe ndacoka. Ni acoka. Niguo oneke to marame munya ni undu wa magego ri makauga magego no mangituma mumenye wega ri twethe magego ri tumuharukie angethie ndeka igiri mone niwe koguo ni magego mena thina magego ri ni tondu ndui hari undu magego maigaga mundu mamuheaga thura yake twethe magego akiharukia uguo he gatoro kendagio ga guthaka na ciana tiga ndoro ya mo yakiria kari ga plastic uria kwenda ukamonda ugagatharukana habu theri ni hari ndetie gatoro no tumanya mbuce ni kuhitukira tua magego ma mburi magego mothe ma mundu 48 magego moka 48 magego ma mundu ni 48 no igua gatoro twathece gatoro uguo twamathecereria wega nigetha maingirio kanu uguo ri acimaire ri ciana cione niwe mucie wa gitobora utire thibitari ya dentist ko uhando hena dental clinic thina ni ohoro ni immediate ni ihenya ni emergency na no nginya ndige ndatua ciro ri na tuohereria ri mago gutire mundu ungi na tutirenda riri tutirenda ati akoragwo na magego na tweke frustrated na tutirenda ati tumwikira magego akoragwo na magego twenda mbica ino yoneke ni ciana wakiera magego ndui ni njui kwara ni thomire mamburi mauma ho mamburi tuira haria matega magego haria matega mitwe ri no ho ndumanie makonoro gukonoro gatoro haruki uguo uria kindi kihana gacetwo uguo kithi kuharukia kanwa-ini gake uguo ri munyanya gwa hau Thugono Express wathi oya atia na kamundu ka ngatheti rehe nyamu ni giuke ndigika atia riu ri magego ri na thuri ene ri na wira uria we mbere yaku na gwaku nduraitheria ri niki kina bata Ngatheti. Wathi oya atia. Thiuka haha mbere. Wega niguo handikitwo. Ndukaia kigeranio. Athamia kanua. Haya. Yani. Ruta rurimi. Haya. Ruta thogithi. Haya. Ororoka na wina indo. Hingura shati. Haya. Eni. Haya. Tuonie njegeke. Haya. Kana heke ndo hithete. Ndio ndo kigeranio. Eni. Tuonie njegeke. Sawa ikarathi. Wakiri Alfred Ngatia. Ndio kigeranio-ini. Ndio kigeranio-ini agithurimwo. Kana ria gutuika Chief Justice wa bururi wa Kenya. Haya. Eni. All the best. All the best. Hau ni haratukenia muno. Hau ni hega. Tukuna guguikara. Ni tukendana. Eni na tondu nitutuikaga ni tumenaine muno andu aria twaragia ruthiomi ruru ri. Tutikenjire na gukorwo ati ithuĩ ni turakena muno ni muthuri ta ucio. Eni. Aingirite handu ta hau. Tutimenaine ni gucambio tucambagio. Ni gucambio. Kabisa. Mundu ahetũkio kũringana na wĩra wake. Oh yes. Wathie na thutha. Hiuka na thutha. Haha tũtikaima. Twatigairwo kĩrumi. Karumbeta gakahuhwo. Turi atongoria. Haya. Atongoria macinani a KTDA ri kuregera ite-ini ona mabutwo. Araiga atia. Haha tũtikauma. Karumbeta gakahuhwo. Memuoyo. O turi atongoria. Marageire ite-ini marageria kumunywo mwoko umwe makangathia. Ni icoka. No tũgĩthiĩ na mbere. Athi gatagati. Thiũka gatagati. Kairetu. Toka. Kairetu. Kwenda kabisa. Kairetu. Kwenda. Manu ucio. Ti mundu. Tunyoni twĩtagwo kairetu ri. Kũgũmĩra mũcere mwena wa Mwea. Twana twĩna tũthigati. Tumete Ethiopia. Kamwe karare mucere kilo 2 o muthenya wi mugunda. Ko no amuremi. Na karo moguo ri ti ati ni karauria ati gathie. Urathi witukite. Aikaria Mwea. Mena thino tahana thi. Oh my. Kairetu. Tutikirogwo.
tutirarogeka tondora karo nĩ ta karamenya tukite twathi twarĩa haha rĩ gatikũrĩa hau tumete ko toire tutoto Ethiopia no roigire uguo nĩ athirikari ya kũu mwena wa kaunti wa Kirinyaga gaikarĩte ũguo kanyoni ona gũkorwo ũguo tondũ karahũrwo mbica rĩ kana tarĩ gathikati kamini skati ũguo tuhana exactly kanisi ũrĩa wona kanisi oh pole sana andũ amwe amwe he hinya nĩ gũkwagĩra na no kuo kũrarĩ na ndinoho na cihuruta nĩ irathirire ndinoho maraciĩkire atĩa ndinoho rĩ ndinoho nĩ metire 340 a China exporter ciratharanwo gũtharanwo kũrĩa China mari 340 irefe case 16,000 irefe cigĩtwaragwo na kũrĩa ndinoho rĩu gũtirĩ ona rĩu agĩũka ndũĩ tene ndarokĩraga ũguo mũthenya aca arokĩraga mũthenya wa Sunday rĩu arokĩra ũguo arĩa muoyo rĩu hĩndĩ ĩyo ngũnjirie toro rĩu biũ Pastor Ngũnjiri Pastor Ngũnjiri toro biũ tondũ Pastor Ngũnjiri ndamenyerete atĩ wego atĩ gũkĩra tene ũguo atĩ evangelist nĩ okĩra agĩthaka na nĩ rĩu urĩta rĩu ngithe ta Jumatatũ nĩ mũthenya wa kũhurũka wanyita rĩu mathaa maya mangĩ nĩ mathaa mangĩ ũgathiĩ ũguo rĩu kĩ ũguo kanitha ũguo kũrora rĩu ũyũ okĩra rĩ akeharia Ngũnjiri aigua kĩndũ eharĩria rĩ ithe twakomete evangelist agoka ũguo agakia thitima akamũringaringa ngaboera agaikia ritho Ngũnjiri ona mũndũ hana mũraika akauga akarigwo no ũyũ ndamenyete mũndũ ũgamĩte rĩu ũguo gwĩkĩrĩte nguo cia gũthiĩ wĩra akauga ũtherete akauga nake akauga evangelist akauga nĩ niĩ nĩ kuma ndĩrauma reke tũhoe we tondũ we mũthee wa mũciĩ rĩ mũthuri wa mũciĩ nĩwe mwagĩrĩirwo gũkorwo akĩhoithia ona ngoro yake no mekũhoithia ndakomũ drop no mũthuri ndandropwo ahoithie iko miciaro cinde mũthuri akerwo ahoithie ndona Wangũnjiri akauko no arĩhoithia no rĩu mũthuri ndahoithie ma mũciĩ nĩgetha evangelist ahoithie ma gũkũ no rĩu mũthuri Pastor Ngũnjiri ndokĩrĩte wega no nĩ ũkũhoithia baba cũthĩrĩria right baba akaithũrĩka toro baba Wangũnjiri akaumaga nĩakĩhoere tondũ rĩngĩ tũgĩkoragwo toro tũtirĩhoya rĩ nĩakwĩhoere tũgakora gũkũ gwĩkũhoere tũgakora rĩu maũndũ me mega ĩni irathimo cia Ngai tũgagĩenjanĩria nacio guo itikĩ tũgĩtagwo kameme kayũ ka mũingĩ atirĩ ũndũ ũngĩ tũgatukania maũndũ mothe